manondo amagu. Iwana noze Eliza manondo amagu. Okila modena Eliza ne wazuko getia. Okila modena Eliza ne wazuko getia. Nane wango dete koke manondo amagu. Nane wango dete koke manondo amagu. Dienda kola eno made ugi. Dekala ewe nage Eliza. Dienda kola eno made ugi. Dekala ewe nage Eliza. We want Eliza. We want Eliza. We want Eliza. We want Eliza. Wenda kuwewa. Wenda kuwewa. Wenda kuwewa. Wenda kuwewa. Ode kiyoko adegeta. Yoko aranjerie ne. Lolo ndetiro ne mafansi akwa a Facebook. Na muno geikamba. Koria ikamba ine. Neko kararia. Ruga no digo kwero ria roiga. Tigana na ruga. Enda kufanya research. Sikiliza gitaa, si ndio? Oga. Kigo ne kagani. Iwan nata Eliza manondo amagu. Iwan nata Eliza manondo amagu. Okila modena Eliza ne wazumbo getia. Okila modena Eliza ne wazumbo getia. Iwan nata Eliza manondo amagu. Iwan modeta koke manondo amagu. Dienda kola eno manogi. Bekala ewe na Eliza. Dienda kola eno manogi. Bekala ewe na Eliza. We want Eliza. Dai go ka terere. Moto. Uwe moto. Digo ngora. Uga go adigo. Ade. We want Eliza. We want Eliza. We want Eliza. Na mo go. Dia. Alafu dai go terere. Wenda koewa. Wenda koewa. Wenda koewa. Sa. We want Eliza. What Eliza? We want Eliza. We want Eliza. Wenda koewa. Wenda koewa. Wenda koewa. Ora kohe, wauga mbele ando. Wauga mbele ando. Kioko kwani unacheka? Inasema nini hiyo? Wewe utaenda kuchukuza hiyo ni libo yetu ya Kikamba na inakula huko kwetu. Inasema ati huko Kalotweni. We. Kadaria robo. Otigethareka. We. Ne mafansi metirie. Mafansi ya Facebook tamoria kane moire boro igwe ne moye. Aya no ya kuga. Nege. Aya jodo agirwa kuga we. Ora no agirwa kuga. Euga. Nikendare kireni auge. We want Eliza. We no agirwa. Agirwa kuga moto. Sikondaro driver. Enza kwa mwana wa cheni. Inienda imanyomba kedhie mta akora dudu ekeroa yarata namori yarata neke morania we muthenya mwanyitana mashati namori yarata neke morania we muthenya mwanyitana mashati Weka wao. Narajera niengi umanyomba tuhitanirie na nyina washigo ige doimanja takora neiba agetinangia rogiri rwagwakwa ige doimanja takora neiba agetinangia rogiri rwagwakwa wajeni nyita tikahothe mundu tondu ngona tangu tini akamete kaindo daithie tikahothe mundu tondu kuiga kiako kiyoire puresha Grimson na baka na kuona tena kadonye boye. Nesta waja na kuona waya mwana wa Facebook live tumeingia. Serika Jen Charles Maina pande Maina. Wahea. Adago Chris Jombio.
It's Freddy. Modoni waduo. Imoino ya ronia, kaiye kawira, ena mwiyoko wa kugia na faida, uchumi urathuka, kaiye gomete, aratwa wake na tuindo turathie, uchumi urathuka, kaiye gomete, aratwa wake na tuindo turathie. Udhuri thina na matarania, mawira wake na muciĩ ti kwega, rĩu matũthiĩ kũ na gũtirĩ kwega, iraigua kĩongo kĩiyũire puresha, rĩu matũthiĩ kũ gũtirĩ kwega, iraigua kĩongo kĩiyũire puresha, wanjĩninyita ikagũthe mũndũ, tondũ kuona ta ngũtĩmĩra kamĩtĩ, kaitho ndairie ikagũthe mũndũ, tondũ kũigua kĩongo kĩiyũire puresha. Shiroka Small mwana wa Facebook Live, tumeingia Facebook Live Inoro FM na imetusumbua. Finally, ogera kurora mwagoyo ni okuana kurora mwana wa Inoro FM. Thank you so much za kama mwana wa Jenny. Aniondo wakwe waikira live taishi. Kurora wa Facebook tunacheza. Ogera danza zako mena t-shirts. Neturaya na besha. Dakika za mwisho. Hinya star 770 hash. Hinya na baitha to ere adeketwa checkbox. Sagura ka box ka mwene tona. Sagura gaka. Na tuere na bia. Ay. Amuketa gatia wa mai. Tuna na tuere na bia. Na jora so kia mwana thukuru. Adoni ni wosio ni roka ni mwiso wa mwene. Na hena pesa. Sikuhorwa maita na 10. Wana wahotana 370 for example. Sikahorwa maita na 10 okayo bia sigana. Wana wahotana giri. Sikahorwa maita na 10. Kwena ando meko kwera bonasi. Ya giri 10 kamwana akiuga nikurekereria. Kwena ando goheana pesa. Siriki giri 10. Are mathakite maita maike. Na matire marahotana. Ndena bonasi yo. Okoro kinegereria ando 2 kana 3 kana 5. Cheza star 770 hash. Rusas. Morini mimi na wewe ni kama sima na maji. Mimi na wewe ni kama sima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Ai. Kwanza tabia zako na zangu haziendani. Tabia zako na zangu zinaendana. Tabia zako leo sasa zinanitisha. Hasira zako leo sasa zinanitisha. Morini mimi na wewe ni kama sima na maji. Mimi na wewe ni kama sima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Sikia gitaa. Mufundike kura kiteo. Kwa sura unapendeza, naweza ringa na wewe. Unapendeza, naweza ringa na wewe. Lakini kama ni ndoa, urembo hilo si swala. Kama ni ndoa, urembo hilo si swala. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. DJ Machomoja, the dopest DJ. DJ of the year 2026. Unanitai ukikosa wako kujali. Unanitai ukikosa wako kujali. Pendenda kabatike kwingine wala sio kwangu. Kabatike kwingine wala sio kwangu. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia.
Shiro pole na kuona sana. Shiko Abigail Ngeshma CCTV Charles Maina Vande Maina. Jenu Wachiko Sun City Konde Boyina kuona tena sana. Odaweta kwa Monte wa Roidi. Joy Mwambia Cheze Flora Charles Maina Vande Maina. Lucy Shiwa ya Wangea. Ora mwana wa Facebook Live. Yeah. Iwe gita. Here the show off. Tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Wewe leo sasa aende. Ndio wewe. Aya. Aende. Cheza. Sungura na kuona sana gedua kaina waka masharia. Charaga kaimanyi wekanike. Paul Wangare mwana wa Naivasha. Ata DJ Mark John, the top best DJ of the year 2026. Noah Sinoa. Noma sana. Maithori Kitwa menyanire kamukawa-ini andu andikitwo mwena wa River Road. Iria ndathie hau kamukawa-ini nindakenagio nĩ service ya Suzi. Ndiamenyaga harĩ ũndũ angĩciragia ogithi nake atũire njihĩtagĩra. Kene wa mami ndagũtũma gwĩ Suzi wathiĩ mũiguithia cia ndarĩ wendi wakwa. Nĩkuaĩnja ngwata ĩnja kiro tũkĩrwo narua tuĩke ũndũ ũrathira. Chomeni studio. Chamlek dari na kuona Magi Kanimbo na kuona sana. Bishop mwenyewe. Dances keranga. Teneruri jadore mwereme. Agwa motino tuta modorere. Mai switi na reirete tuinokanie. Emokararia kiwa diwa thoniaka. Ireta unitha inya cio tuku. Gĩgũthiĩ ũtũrorete na mũciĩ tũtanakinya harĩa twacukagĩra ndereba kĩrwo atonyie ngari gĩthaka. Kene wa matinda gũtũma gwĩ Suzi ũthiĩ mũiguithie ũcio ndarĩ wendi wakwa. Nĩkuaĩnja ngotwaĩnja kiro tũkĩrwo narua tuĩke ũndũ ũrathira. Julia Wodaya tumeingia. Kabisa. Honorable Kibadi Geire Kamore mwana wa 3D Kiseria. Ndakainĩ twerirwo tũrute nguo maũndũ acio matũtukia Ngai. Ndakainĩ twerirwo tũrute nguo maũndũ acomoke na thutia Ngai. Irwo tũkamatane mbirindi Susana Kaindi akĩigua ta ngũtua. Kene wa mami ndagũtũma gwĩ Suzi ũthiĩ mũiguithie ũcio ndarĩ wendi wakwa. Nĩkuaĩnja ngotwaĩnja kiro tũkĩrwo narua tuĩke ũndũ ũrathira. Tũkĩrwo narua tuĩke ũndũ ũrathira. Imagine mweretwo mukamatane eri kweri. Ugathiĩ gũkamata mũndũ wakamata maikirwa. Nĩwora Ona kũrũga to mwega. Kana kamwana. Ingĩra Ngai hinga maitho ũhingũrie tũuma gĩthaka. Niĩ ndahĩtĩrio no kĩrĩa ndahĩtĩrio no nduma. Wona kwagĩa nduma nĩ ũguo, it is my other person. Wona kwagĩa ũtheri ngahonoka. Atigiana gĩgata ikũ. Gĩkene wa ma ndagũtũma gwĩ Suzi
Odio muiguithio cio ndwari wendi wakwa Nikuwa ija kwa twaija Tukirona rua tikio ndurathia Chomeni studio. Nada rotuza, hatuna hiyo, hatuna hiyo. Bwana witu reke nguhe cia mikuru tumikuru tuiretu twigiguici Gituona twiyakite marangi no wiciria ati we ni wage mwene Ndawakina mbeca tutitigagia ukainora mwana witu gure kindu Inuka muhuko turi ona teni igana twa mwana witu rora gwaku Tumikuru tutu tumikuru rora twana kuorera Tumikuru tutu tumikuru igana twa mwana witu rora gwaku Uga tumikuru kondora. Atake Tumikuru ukandora nige. Ndio wagirite Itahura bisori ngaringete waku Itahura bisori ngaringete waku Ukagwa mena shati atano tena Ura murango gathieta ndege Mucemanio riri mwire kuria waima Taoya kawikirite gwaka iritu Takaria ukagonokerwo pole kwa kazi Iri naguo tumacukane white na mburu Ukagwa urathi ukamenyia rungu Tumikuru tutu tumikuru rora twana kuorera Tumikuru tutu tumikuru tigana twa mwana witu rora waku Shik na kuona tena sana Saimo Bashiri na kuona tena sana Wajiro Duajero. How are you doing? Jamle Kidare na kuona Monu magira Taura bishori karigete waku Ukagwa mena shati atano tena Yokinya ni bara. Igura pura kwa gathieta ndege Mucemanio riri mwire kuria waima Naureke wikirite gwaka iritu Ukagonokerwo pole kwa kazi Mali naguo tumacukane white makithi Ukagwa urathi mukamenyia rungu Kurugu. Uga uyo na kaside giki. Tumikuru tutu tumikuru Kano kahinyirwo ni mwenzako Ona jori aratheka ena experience James Karani itakuja. Mikuru tutu tumikuru ora twana kuorera Mikuru tutu tumikuru tigana twa mwana wirora waku Igaretie dakika nini? James Karani Rajira nimekula pesa ya cheza ijakuja. It is coming. Tulia tu. Ai. Angekora ni urete pesa ya cheza niambie. Nigetha andu makorwo makena andu marehe hotanira. Yakwira box igire ciena mbia. Igire stire. To box ni tuna. Wana wa hinya star 770 hash. Uracagura namba ithatu. Wacagura namba ithatu. Arehero to box tuna ukero oya cagura. Kage kemwe kana igire kana ithatu. Ndikike ari jarowa Wamuranga wekirudia rume matirira Ndikike ari jarowa Wamuranga wekirudia rume matirira Aromema amorana. Amorana ni muciĩ we. Unataka kuingira andu a muciĩ we Aria uru ndu wakira haria saba Ndathambire morana. Atumia mũrĩire rũrĩkanaga mĩtheko Angĩkorwo wa mũranga kũrĩrio nĩ mũka
mbeca cia mũtu na ndaimake barũa etokere thĩ kĩigũrũ au mbere ya ciana etokere thĩ kĩigũrũ au mbere ya ciana nĩkĩ kĩarĩria Robert na Mũrang'a gwĩkĩrumia rũme matirĩraga nĩkĩ kĩarĩria Robert na Mũrang'a gwĩkĩrumia rũme matirĩraga shauri ya rwathi wacio Sione watu mire de mumenye kwani. Muri othe. Wabata. Ukamuragira kindu. Ebio. Nani wakara kwa basi dawa Korea Transport Music Hub. Kare mudo. Watige dage ngikomi baba. Cia nyona nĩcikanyũria kayũro kagĩra ibeitene atia ĩtingĩriganĩrwo gũcoka wathirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo ndĩnacoka Ngai kuga nĩ wega Wakũrokera ndiveirĩ Kwere kayũro kagĩra ibeita joy kayũro kagĩra joy manya tatene atia Usijaribu yoru Yokanda-inĩ gĩkĩ gĩakwana baba ndagĩtire rĩtwa gĩgĩta Shiro waũimire mĩtheko yakwa ĩkire andũ ĩtingĩriganĩrwo gũcoka wathirikanĩire ĩkuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo ndĩnacoka ĩtingĩriganĩrwo gũcoka wathirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo ndĩnacoka kuga nĩ wega Masharia kwani ya wimbi sai angete ta Asia kumo de kerimo na motu Iria na maro manavio Kai ate no kagarora mesiria Ako Asia de matueke meru Aya Ayi thoni roho
guoka-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ kanja ona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo Ndio nĩ araitarenda kũingĩrĩra sitaki kuingilia igakuoyanĩria mũndũ witũ na makĩwaro na mwĩrĩ ũkĩhotanĩria ndagũthaitha igana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo yokire na ngoro menye wega na makiwaro na makiwa mwĩrĩ wendaga atĩa wendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke 1 2 3 kamanda nĩkĩ ũtindatĩrwo gĩcina nĩgetha nyonekane gũtirĩ kĩndũ ndĩratia ndakĩmenya nĩ ũramenya nĩ harĩa rĩrĩ Gũtirĩ- waina-rĩ roho nĩ ũgũcuka na nĩ mekuona the real you in television Ũkagoka hora. rĩu arageria kũhitha white kũrĩ ndĩnjĩrega kũina ũguo twĩ nake na kũngĩra anyite kwa rĩmwe ndĩramenya nĩkĩ kĩrathiĩ maũndũ Thank you so much Kamwana and the band. Wacha tusalimiwe pale na mtu ya drums kidogo before tumalizie na wewe. Yes. Yeah. Wacokire wĩra. Ngai waku akĩtarita rĩrĩ. Ngai. Na tũmahoya Da karĩngĩ twĩta family tũkũigate. Okay, yes. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho, gũcokeria Ngai ngatho na gũcokeria mũndũ ũcio bado ngatho nĩ kũnjokia. Yes. No nyende kũgeithia. Nginya rũna gweta rĩtwa ta rĩu. Okay. Njĩtagwo Mũcendo, Tony Mũcendo kana Mũcendo drama. Shout out yakwa ĩthiĩ kũrĩ mom, dad, me kũrĩa Nyandarua na mbugi yothe ya 360. Na mabishte. Itiga na mwana ũrĩa ũngĩ Kamwana. Kamwana tiga na mwana ũrĩa ũngĩ. Okay. Na Elozi usalimike mahali yuko. Hey. Elozi tumekusalimia kwa screen. Na wewe utasalimia Elozi? Yes. Kioko na walie na gikaba. Twende. Na kwa nini nitala Kioko? Kuma Machakos. Wenda ku Nikethia mafans maitu onde valamai. Nkugeithia nzoki kamole. Ndina maundu maingi. Ndona tuna wendete mucie FM wenawe. Ai. Kabisa. Nikethia Master Mula. Na ngomenya no le mokethia. Tukamokethia. Ndona geithia waifu. Dalikuo. Daliho. Thank you so much. Then Dr. Joe tugeithie. Na niĩ njĩtagwo Dr. Joe. Na geithie mashabiki makwa mothe harĩa hothe maruma me diaspora ana gũkũ ũguo njokia ngatho kwĩ Inoro Fraternity na njokia ngatho kwĩ mdosi witũ. Yes, na ndĩna karũbo ke harĩa YouTube getagwo nĩkĩ waheire. Ũthiĩ search nĩkĩ waheire by Dr. Joe official. Thank you. Ithie tata wanyu. Tata witũ wĩ harĩa ũguo mwena wa Kahawa West. Ogeithĩke mũno na my mom na my dad me harĩa mwena wa Gatũndũ mageithĩke othe. Kĩgweta tata wanyu kana agĩtagwo atĩ. Ndakoma gweta mĩtambo-inĩ. Kamwana? Yes. Kathara gũithia auntie. Ndamenya the problem. Ona mũndũ amake nĩ Kioko. Kioko unakana mu verified akiwa live. Hapana memalizika wewe ndio unajua nyumba yake kweli ama ni Kioko. Kioko si uko sawa? Hizi goli au hajasema ati hayuko. Ndana uga tedali auga hayuko. Maybe ameenda kwa ushago. Sio Kioko? Goli icio zothe nĩ ikoraga. Kioko we sawa. Rĩu we wanjũĩ ndĩ Kamwana. Rĩu nĩ ndatukire CEO. Yeah, njĩtagwo. Nona gabara kau urenda kugera? Njĩtagwo CEO. We njĩtagwo CEO Kamwana ndanyita. Wanyita? Njĩtagwo CEO Kamwana. Koguo ũnjĩtagwo. Tokena mũno CEO. Na ugoka kuria gwitu we tiga maundu mau. Kaka yo. No kwendaga njuge undu ungi. Geithie andu eria. Geithanie. Ke geithie Pato investor.
ndakugeithia uri hariri Joy wa Joy Fashions ndakugeithia na mafans akwa the geithie mu verified ndamenya ni na njiro sure na niguritwo ngugeithie ni mu verified na kana gakwa kamwe karia kehoka ukangi ni guka karoka na turagianiraga gatatu ndenda wingirire hau ukehundetere ne kamake I got you know. Sindio? Wakabe itonda tetire kami atiari ngai mwathani. Na magaithie muno by the way. Ndio ngomageithia. Na ugeithie kinya family yanyu kure mwana wa Mathioya. Yes. By the way watu wa Mathioya? Yes. Ndio no haria haitukiria. Kagima. Tiga andu ni mago no utakui twagura kira ikumwe no cia twathia gwithira DM so watu wote wa Kiriaini watu wote wa Kiambuthia watu wote wa Kamacharia kuguothe inyuothe mugeithike watu wote wa Mathioya in full so na wapenda sana na muthina mbere na kwirorera nyimbo citu ntumwendete. Thank you so much. Kaya kurathimire ndo agutucera. Thank you so much thago kamwana wa Jeni.